Rado acio atene. Uguo marathia nturanyita ndeto icio o muthenya. Na no cigukinyira munene. Yes. Koguo atutware kahora. Kahora. Ndio amenye nonda gucokia horo ucio urero wa conflict of interest niguo nigetha nawe turi horo ucio urero wa conflict of interest wiho tondu ni thike mui arari chairman wa union. Yes. Na no ndamutairia ehere tondu athuro ki ni ndamhuri thimu ria mbere ehere na kijana uthi Mombasa ehere kabuni yake ya union no muda hera kabuni yake ndo macio ni maheni ni hakwa uria njui muthuri ucio ni aimitwo wira ni ari atene na nikio atujoinire ithui nigetha tutobore na twatobora ni twacio tukimenya we ni mundu wihura githuri arambia kuimwo wira riu aranyitana aria akuru nigetha aturute mamuhe wira. Yes. Ona egutura uguo atia athiurukanaga naya agathiuruka naya na guti hindi akaheo wira tondu wa kwihura githuri. Ria keri no nyende kwira deputy president undu umwe ni aririe wega muno na ngikenie no andu mahuthire watho wa matinga twahuthira articles citu gutire hindi mashira magacoka tondu thaici nyox ni gukwira umuthi turatengerio tugeke ithurano ka June umenye AGM ni ihitukagia mundu na AGM ikago October koguo ri guko na haro ni ndathurwo muthe akana nyox wathurwo acoka gitini giakwa nyox wendo gikaranja nginya October ukwambia haro ya kuga ni wathurwo koguo nie umuthe ndauga atiriri turumire watho wa articles citu o hindi yo ithurano ciritwo ni articles citu ri turumire watho ucio na gutiri mundu na ndirakwira nyox kuma umuthi twarumira watho mashira mothe ni mathira igoti-ini na matigoke guturehera condition ati meheria shira igoti-ini ati riu ati mutirahuthira mbia nyingi muno cia murimi na mawoki ni turi riu nio tiga matige wa gutehera ni nywe mwina cira uria riu urathie na mbere na mawoki ithui ri ni tweheretie maundu maingi nio riu mena maundu athikiriria kiuria kihana no gikino nginya mucokie ngikirurite kurora reke ndigithome nigetha wa Susana no ngawitigagira we witigagira wacari kusome ona nie kaguko kumotoro nginya waini no muthuri urendete mbara ati how come the chairman and the CEO are guided with policemen like ministers? How come they travel to Dubai and Russia, all members of the board? Riu twacoka haria ngukwiraga andu aya muka mathuri maga meciria oye Jeff wenda ikendo ungienda muthigari no ngikuria gutire mundu ungijuria thitio thio uria muthigari thitio indo ciaku ucio muthigari ndarehwo ni KTDA acha ucio ni mundu tondu we wirehagira uri we wahutio muno amana wagithie ona hena message ya kaokreka pasa no Susana ati ask wa Susana if he drives a vehicle of 15 million and he had no vehicle when he joined KTDA. Nonsense. Ucio ni mundu mwana viana V8 na ngigira KTDA ndana V8 yakwa na ndana Mercedes na ndana ngari iriku wakwa ngari ni nyingi na kwendo athia akorie itura ritu riu ithe dia oria ndo makombidita gwatele kwa yako ndo mtajiri ate mtaji na no nya mokorora muremi muthini maroka magira muno we tareke turiki kutoigwa horo wa ngo kuri ndo barakuga ngo na kuria ngira mundu kariganirwo mara mwiakuira nio matura mariaga na migunda itari kureri ke tuge gwiciria munyu ari muingi muno na ona undu itangiriganirwo ni kugurira arimi migunda ya maramu na actually meraga arimi ati kuri mifao yukite itai na taproot koguo ona magura migunda kuria kia harata kuota mwe witu kuria
mĩgũnda no maragũra mĩgũnda kũrĩa Kieni werũ-inĩ na marauga atĩ nĩ ya kũhanda mĩbao nĩ ũndũ wa ngũ. Rĩu arĩmi nĩ makĩragwo atĩ mĩbao nĩ yũkĩte ĩtarĩ taproot ĩgũ-spread o kũu mahiga-inĩ. Thaa ici mĩgũnda ĩyo ona wa make evaluation gwa thaa ici na yagũrirwo nginya mĩaka 10 mĩthiru ndĩrakinyia 50% ya mbia iria magũrĩte. Na nĩ moĩ atĩ ona toguo marehete kaũndũ atĩ ta kũruta cira igoti-inĩ tarĩ kũhonoka. No ũrĩa tũramera nĩ atĩ reke marute macira igoti-inĩ nĩgetha tũhote kũ-deal nao mũndũ kwa mũndũ. Tondũ ti board ciothe njũru, no nĩ kũrĩ board ciũĩ atĩ ciĩna macira ta macio ma mĩgũnda, kũndũ nginya magũraga mĩgũnda maita merĩ. Wakorwo nĩ ngũ ta icio nĩ marĩ na maũndũ macio mothe, no matuĩte ma-supplier, ma-engineer. Koguo ũrĩa tũramera nĩ atĩ mũrĩmi wa thaa ici nĩ athomire. Ũtanarĩkia mũthũngũ augire if it's working, why fix it? If it's working. If it's working. Yes. Even if it means kũhihinya andũ arĩa angĩ. Reke ngwĩre ciaca cia macani-inĩ citirehagwo nĩ directors, cirehagwo nĩ mũkũria mwenyewe. Na ndagĩka ĩno ndigũcihe andũ mũkũria arathia. Susan, reke ndĩmũrie kĩũria gĩkĩ na nĩngũmũrĩtie twĩ off air. Ndamũrora rĩ ndĩrona mwĩna mĩaka ya gwĩtwo awa na wabici icio mũraikara rĩ mwĩna kairĩtu ta gaka getagwo Rose. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũkĩmĩthurana ũguo kũrĩa macani-inĩ nĩ mbica ĩrĩkũ mũratuonia ithuĩ andũ ethĩ? Cokia we nĩwe mũthuri nĩwe wanjĩra mũtanjiri. Cokia kĩũnda secondary. O mũndũ no maka ndĩrenda gũkũmũruta kaũndũ kamwe. Ũkarũgamĩra haki yaku. Haki no karũmĩra watho. Ũhoro wa gũkimana tarĩu niĩ gũkimana rĩ no ngũkime no ngũkimana watho. Oguo tu watho gũkimana watho no ti ngundi watho tu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndarĩ mwega. Mwanake mũno ndũgũ thengiũ mũno mũthuri wa Susana mũgĩe na mahinda mega. Asante. Thaitha tũcio na ithuĩ tũgĩũka na watho tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie watho na watho nĩguo na Ngai nĩ atũheire watho. Ten Commandments twaheirwo nĩ tũrũmĩrĩre. Naguo thirikari ta twĩ mũndũ tũkĩheo watho tũgĩthondeka watho na matiga tũgĩthondeka mawatho maitũ namo nĩ ngwĩte ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ twandĩkire marũa ma kuga acio nĩ tũkwenda gĩthurano nĩ ũndũ wa itũmi 1, 2, 3 na tũkĩandĩka wega mũno na tũgĩtwara company secretary wao ũrĩa warĩ ho that time nake receipt akĩgeria gũtwara kwĩ mawakiri ao makĩrwo haha na mũngĩgeria haha nĩ mũrĩa hote. That is how we came in. Na thirikari nĩ atũteithirie to be very honest nĩ atũteithirie to enforce the law. Tondũ ona ũmũthĩ rĩ gũgĩtuĩka he mũndũ ũiyĩte handũ rĩ thirikari ĩho to enforce the law. So thirikari nĩ enforce the law nĩgetha ithuĩ tũgĩtonye tondũ andũ acio metuĩte thirikari ya biũ na nĩ ma nĩ twahũthĩrie watho na tũkĩthurana nĩ matwĩtaga mũlolongo nĩ manyox na ndingĩrega nĩ mũlolongo tondũ nĩguo watho ugĩte article number 75 na mathiĩ mathome nĩ matithomaga nyox nĩ gũkwĩra matithomaga na matigũthoma na njuga matiĩrire gũthoma tondũ niĩ ndanamarora maiguĩra tha haha handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Yes. On a show of hands Yes. or on a poll, Yes. every member who is a holder of 5 founders shares Yes. and who being an individual is present in person or by proxy Yes. or being a body corporate is present by a representative duly authorized pursuant to these articles shall have 1 vote. That is true. Ũguo nĩguo watho ugĩte. Ũguo nĩguo watho wa makomboki na ti wa makomboki. All of them are generic. All of them. Matinga mothe marĩa managed by KTDA. That's the law. Na ũngĩigua makiuga mũlolongo nĩ ngũingĩra hanini nĩguo tũtikariganĩrwo. Ũkorwo ũrĩa matũraga naguo hau ũrageria gũthoma hau wa shares. Rĩu no ngwĩre gĩtũmi gĩatũmire directors amwe maikare mĩaka 24 nĩ ũndũ wa shares icio. Ũgakora hena akuria mena shares 10,000 handũ hamwe. Andũ atatũ nĩ mathuraga director.
tondu rwa kuria ya nini the 87% na nio mena migudereke minini riu kaundu kau ni kaundu marahuthirire uru muno na ginya ndagika eno marenda tuthie tucoke ati secretary ballot yanga tuhuthire shares nikio mekete to matingithurwo ni mundu wa makinya tukinyate makinya uguo matigacoka ku ringi. So, Jeff, yes. So, washoka article number 83, nyo equate who is supposed to vote. Yes. So, ina shares maita meri. Share A and share B. Share A ni mundu ule supplier mashani. In the factory. Na nyo heto rotha wako vote. Diga nwani tahu. Tuhamo. Na share isho idhanu wa igua. Tiko heo mundu wa heago. You buy. 5 shillings per share. Yes. And you are the only one who is supposed to vote. Share B, they commercial shares. National material vote. Although we are the same people. They are the same people, the same farmers. Yes. So don't go other sure no give it any outsider kugola shares. Yes. So muda yukago kwera tutiahudhirie wathoni. Diga ondo wathoni. So for me to start with 2010 nitwa hudhirie watho o ucio magitwikia igoti-ini Jeff Dashira igoti-ini Nyeri 5 good years. Yes. No nduke ndakwira atia metu wa thirikari koguo kemenye shoulders kuhutha na majaji kule magoti-ini so that one put it aside. Yes. Na nema ndanauka guku na ngauga Dieu no gerashidire KTDA. Dieu no gerashidire KTDA magoti-ini. That is the truth of the matter. Nyo ndamakire tugishidwo for the first time twabia gushidwo ni tondu guti mundu rahakana. Me speaking uti dige kwirago agaikigana ndwe. Yes. Utire hede ithui twashida any one time ona ugera jaji ibukurene ria rendi akwira ria black. Yes. Tondu uria guthiite ri that is the country. Bote ndona wina munane kugucokeria ri tatwire na njira nguhi muno nigetha tuthie kuri muthuri atwire mokire ha magitwira gutiri kwarihwo mashani oru ta mwinywe mwiko mwe directors na coke wongerera ni twerirwo ati wako nginya ni marihi manjoherera maria muri hago inywe riria mwagia micemanio sitting allowance yanyu mukiongerera na mugicoka ati tondu ona mutitire wira ungi murokaga kuu sitting allowance yanyu wako ciari igire hindi iria riu muko hakuhe na 10 kari kiumia oguo mwagirwo guthia kaba uga maita meri nyoksi oi io acio ni andu kiria kirenda gacoke kuu ri ni kiria mariaga ni maramenya ni tuthukumite mbeca nyingi muno. That is the truth of the matter. You had the DPC. Yes. Ni tuthukumite mbeca nyingi muno. Koguo ni twari harimi mbeca nyingi. No marenda guka guthukania nigetha riri macoke haria mariaga make atia na kuma tiracoka twire niki giki wina kio ha ino ya rendi niki ino ya blue ri uma watho wa makomboki na mawatho maya ni mothe ni undu umwe manage factory ciothe ri ni mamwe riri itune ri ni watho uria wacenetwo ni the former president ugitwara igoti-ini no tidwe magitwara watho iria kwira mari thirikari magatwara president ona tinde niki mara gutwara gacigiji mange mutwarite matake muigwa nginya raici meru marekie ria twari kerichu meru maherie makira bakehe condition nyingi muno gitigana nao maugire ni nyuma matwarite maugire mena cira o umwe tu Oreko umwe tu reke gwetha Jeff nie ni ndithia igoti-ini ongerwa ni macira manana ri ndi hothe-ini mothe na ndi ndamona igoti-ini ona umwe ni aria ndonete no aria matwire head office ni twari tarikire twari kuo ri ndi unda makorire tigana yange ni mucere makone na marabio na ciro ra wikuo tha icio giritie kinya ati arimi makorwo makirwo ni araikarite hau na rauga ni nywe muraucokirie riko rita riri acha thikiriria njega Susana ni agukira na giti ona tiga gukira na thikiriria njega ke gwire ona ri uri abotiga bote Jeff ndono kenda gukira na giti muno kona kuga gwiciria ni mukwenda mugitando haha ukamba kumarora ugima wa mwiri
tondu ciugo imwe cirauma kuri andu no uriguo ka magungirite na mwena uriku na ukija umurati ndemo kiari horo ati murorongo tani nie majikirie nja ni ndi muthure ni undu wa gutetera mukuria to ni ndaugire mukuria namba 1 namba 2 na namba 3 na tukiuga mukuria heo gitio giake to ngioka gwitu kurona itheru acha ni mukuria wa kilo mugana kilo 2 kana 10 haya gitio giki kimwe riu andu aya ni tubitu turia mai na tuona ni kindu amwira mukamarora ugima wa mwiri mukamenya kanire to cigota icio rumarithia haha nyoku squad horo wama na mukamathikiriria turamahe matu oguo tumuge tari mwauga turiakinyia ahoro na nikio na ithuĩ twamwĩta nigetha mutherie mĩtugo ĩrĩa matũraga nayo ya kwendia ngũĩ kwendia andũ atĩ nĩ ũrendia thabuni kũndũ kũu rĩu ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa marenda gũcoka marĩ supplier rĩu mĩtugo ĩyo nĩyo marenda gwĩka atĩ ndũtige hau niĩ gwitũ rori yatonyaga ĩgathimwo kiro ĩkauma nja ĩkarutwo gĩtĩ kĩmwe ĩgacoka thĩinĩ ĩgathimwo rĩngĩ ndĩkwendia ĩgacoka ĩkahũrwo mbindiko maita maigana matatũ today Jeff nĩndakwĩra mwĩna nyosi mũke mũnyue cai makomboki muone ngũ iria ciĩkuo atĩ andũ acio mathiĩte nginya gũcina mataĩri marĩa makũrũ mwĩra citũ mataĩri marĩa makũrũ ma maroni maitũ macinaga namo boira citũ ũgakora atĩ niĩ tũgĩtonya twarĩ na itĩ cigana 2000 today we have over 20,000 with the same kind of money iria mahũthĩrĩte rĩu nĩkĩo magũrũkĩte maraigua mbeca iria ciĩkuo thaa ici magathũka mũtwe kareka mũthuri wĩtagwo atwarĩrie mũndũ gwĩtwo ndũng'ũ twerire ũhoro wĩgiĩ bonus maugire atĩrĩrĩ bonus ĩrĩa ĩraheanwo gũkũ rĩ mũtiraheana bonus kũringana na kwagĩrĩire magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ harĩa Mombatha auction macani mahana atĩa oguo matire murendia macani na ngĩkorwo macani marĩa makĩendagia hĩndĩ ya ndore tarĩ igũrũ rĩ nĩ maheanaga kanyamũ kega rĩ inyuĩ ndore rakinyĩte ciringi 162 nĩ gũka gũtwarĩria ũhoro ũcio ndagĩka o ĩmwe mũthikĩrĩria tũkwenda gũkũrĩkania twĩ gũkũ na athuri atatũ wa mbere etagwo wa Susana wa kerĩ etagwo mũthuri Timbote wa gatatũ nĩ Ndũng'ũ na ũngĩkorwo wĩna kĩũndũ tũikĩrie SMS kũhĩtũkĩra 22989 ũgĩtwĩra kana maũndũ macio maraigwo nĩ mama kana ti mama no ririkane we twĩna ciringi 500 tũrĩneana kũrĩa kwa Rembesha Maisha namba nĩ 525241 525241 Rembesha Maisha nĩ itarĩrĩro rĩa mbeca twĩ harĩ mũthuri ti Ndũng'ũ ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ bonus thank you mũno Jeff njuge ũhoro wa bonus nĩ ũhoro wa namba na namba na gĩthũngũ he mũndũ augire numbers never lie yes ndemwa citihenanagia nĩguo koguo ũhoro ũcio maraugire ũhoro wa bonus atĩ tũtirihanaga bonus njega namba no cio cireyarĩrĩria atiri ũhoro atĩ wa story nyingĩ nĩ atĩ tũkĩingĩra mũrĩmi nowe mwenyewe wa initiative reform nĩ ũndũ wa harĩa akinyĩte tondũ mũrĩmi we mwenyewe ona cukuru ndangĩathomithirie ciana ciake na macani na ithuĩ tũreretwo na macani koguo arĩmi a thaa ici maremetwo nĩ gũthomithia ciana na maũndũ ma mangĩ magathĩna mũno nĩkĩo ma initiative reform na njuge ũhoro wa bonus nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩnene mũno kĩa director na nĩkĩo marenda gũka gũtũcambia no tũkũmera atĩ mũrĩmi wa thaa ici nĩ athomithirio nĩ macani nĩ mũũgĩ mũno tondũ already nĩ tũĩ atĩ na mũrĩmi nĩ oĩ atĩ bonus thaa ici kwĩ matinga ĩhũrĩte maita merĩ na kwĩ matinga ĩhũrĩte nginya maita matatũ na ũndũ ũmwe twaingĩra ũtũteithĩtie nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ thirikari ĩnyitanĩire na directors nĩ mekĩire kĩndũ gĩtagwo reserve price na reserve price nĩ kuuga atĩ ona ũngĩthiĩ kũgũra ng'ombe kwa mũndũ ũcio nĩ oĩ mbeca iria nini mũno ng'ombe ĩyo ĩtangĩthiĩ thĩ wacio ũguo nĩguo ũhoro wa reserve price yokire na nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ ũhoro ũcio wa free market nĩguo mahũthagĩra makamanipulate thoko kũrĩa Mombatha
tondu ithuĩ wĩra wa macani nĩ wĩra wa export nĩ wĩra wa kwendia macani na nja to macani marĩa manyuagwo gũkũ Kenya ona matikinyaga 10%. Acha. Koguo tũngĩaga mbeca auction tũtirĩ mbia. Na ũrĩa tũrauga nĩ atĩ nĩ twacokeria thirikari ngatho mũno itongoretio nĩ Dr. William Samoei Ruto na mũndũ ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki nĩ president nĩwe witũ Honorable Rigiji nĩ ũndũ wa gũtũroera auction tondũ ithuĩ thirikari ĩngĩaga ritho kũrĩa auction gũtingĩthiĩ wega. Na nginya gwa thaa ici no tuge atĩ the next crop of millionaires kũringana na ũrĩa Rigiji atũtwarĩte magũkorwo marĩ arĩmi. Na gwa thaa ici no tũkwĩre atĩ ona kĩrĩa kĩratũma mende ithurano ciũke ona ihenya nĩ tondũ already nĩ moĩ mbeca iria cirĩ thĩinĩ wa matinga maitũ. Na nĩho tũrauga ũhoro wa bonus ithuĩ tũtiretigĩra ithurano no bonus no twende nyũngũ ĩno tũhagĩrĩte na arĩmi ithuĩ ona no twende tũrekwo twambe tũnengere arĩmi. Na tũtirauga ũhoro wa atĩ nĩrĩ kana nĩrĩ no ithuĩ tũrekwo tũnengere nyũngũ ĩno tũrugĩte to tũrugĩte na arĩmi tũrekwo tũmanengere. Twamanengera ona tũroke gĩthurano ithuĩ tũtiretigĩra gĩthurano. Kĩrĩa tũroria nĩ atĩ kĩrũmĩrĩre watho nĩ ũndũ wa ku-avoid gũtũragia arĩmi magoti-inĩ. So bonus nĩ njega. Nĩ matarĩria makiuga atĩrĩrĩ zone 1 nginya 7 nĩ merĩgĩte gũkorwo na mũcemanio Thĩka na andũ acio macemanĩtie makĩnegenio nĩ ũtongoria mũru wanyu. Nĩ wariguire ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo? Nĩ ndaiguire na nĩ tuonire nginya clip icio na no tuge andũ kũringana na kĩwatho matigithĩtio gũtũngana tondũ no wega gũtũnganaga no nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩhoto na maũndũ marĩa marĩho. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mũrĩmi thikũ ici ndarĩ macani o ũguo gwĩkenia arĩmaga nĩgetha agĩe mbeca. Na no tũmwĩre ta rĩu nĩ ingĩgweta ta itinga rĩakwa rĩa gathuthi twaingĩra ũguo na nĩ mbeca ciarĩ cia nginya gũkomba twarĩhire ciringi 20 tondũ twaingĩra June twanjirie wĩra July 2021 tũgĩũka kũrĩha gũtiarĩ kĩndũ no nĩ twakombire nĩgetha mũrĩmi ahote gũ-sustain biacara tũkĩrĩha ciringi 20. Twaikarĩra mwaka mũgima twahũrire double na mũrĩmi na 40 tũgĩũka 40. 2023 tũroka bonus ya ciringi 43. Na ũrĩa tũrauga nĩ atĩ twakoire monthly makĩrĩhwo ciringi 16 tũkĩambata 21 na ici 25. Mini bonus mũrĩmi oya arĩhagwo ciringi 5 no thaa ici ararĩhwo ciringi 10. Na ũrĩa tugire nĩ atĩ namba nĩcio ciaragĩrĩria itibataraga kwarĩrĩrio mũno. Mwaka ũyũ o ũguo kũrerwo nĩ ũndũ wa ndora gũkorwo ndora ĩrĩ igũrũ nĩ ũndũ ũmwe no ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũnyita mbeca na gũcihũthĩra wega tondũ ta rĩu tũkĩingĩra mahũthĩro ma itinga no ũkore return to the farmer mbeca iria ciacokagĩra mũrĩmi nĩ 65%. Nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana. No biacara ĩrahũrwo wega ndũbatiĩ gũthiĩ makĩria ma 25% kĩndũ gĩgwĩtwo mahũthĩro ma mbeca. Koguo magwĩte mĩena yothe na ta thaa ici ithuĩ ũrĩa tũreka nĩ atĩ mbeca nĩ njega mũmbatha na ihũthĩrwo wega nĩgetha mũrĩmi acokerio mbeca ciake irĩ njega. Koguo ithuothe matinga maitũ twangirĩte atĩ gũtirĩ kũhũthĩra makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana cia mahũthĩro. Tondũ biacara ya macani ndĩrĩ hinya nĩ kwendia macani kũruta mahũthĩro na kũnengera mũrĩmi mbeca. He kaũndũ gwetha kuongerera Jeff hau. Ndiĩ nĩkĩ andũ aya mararora matirarora mĩcara ya managers no cia director. No ũngĩrora nginya mathabu maitũ tũkĩhinga mwaka managers nĩo mathiaga na mbeca iria nyingĩ. Actually directors tuona gũtirĩ mbeca monaga. Nĩ njũĩ ũguo magakuga atĩ tũtindaga kũu nĩ maheni nĩo matindaga kũu. We have only 2 meetings per month. Per month 2 meetings. And then nĩ tũthiaga gũceka ũrĩa kũrathiĩ na mbeca but we are not paid.
We are not paid. No, but I can on record. If I want to bring a record here, Yes. I can show you a record where the former directors used to go there, demand money, 5,000 shillings to Neoka. I have record of Yes. it. Yes. No nyumutika gogo. No, we don't. Sana waja wa mbere. Wasusana we kwaje kuratu kawe we thino ora brother. Tugicokera tareke turu horo wigi ithurano. Ni muratigire ithurano icio cirero ni igoka. Na igo Ona konde thaici. Ndienda urugambire oro uguo. Ni muratigire ithurano icio cirero ati ni igoka. Na ati cioka mugakorwo murigitie mutiro. Tacokia kiu kana muratigira. Kagore Jeff. Ni ona magi ukamoke mera ini cigana. Gutwe kundu magi ndwara. Tondu wa mbere ni ndutire mukuria wira wake. Ni ndugamirire kihoto kiao. Kia mukuria. Thina uria twina guo haha ithurano-ini ici no tũtigire ithurano tũragĩtigĩra andũ na twathurirwo rĩu ngwĩrire mũgathũrimaga andũ magĩũka haha mũndũ ũrauga atĩ twatwarirwo kĩwanja-inĩ aregete gũka nĩkĩ he mũndũ wamũgirĩtie ume gwake nyũmba oke kĩwanja twathire kĩwanja na andũ arĩa mokire kũu nĩ akũria mokire koguo nginya twĩre akũria acio andũ aya nĩ maramaruma kuga atĩ nĩ mĩindi ciagĩrirwo nyũmba ngano magĩrirwo nyũmba ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega rĩu harĩa ndĩrokĩra rĩu menya mwena wĩtagwo TBK Tea Board of Kenya ĩtongoretio nĩ mũndũ ũretwo Kamau Kahiũ. There's a conflict of interest na twĩre Kamau tondũ anyitanĩte na rĩu andũ acio mĩkora ĩyo wina wira ucio tondu ndari haha wina wira ucio ati ni urathukia maundu macio tondu ndari haha ri tuthikanĩrĩrie Kamau kambuni ĩtagwo Union Tea Brokers na koguo onake nĩendaga mawĩra factory-inĩ irĩkũ ici na andũ aya mekuo ndagĩka ĩno matimũhete wĩra kuo rĩu maratindĩka ithurano ici kĩa hinya nĩkĩo andũ arĩa magũka auge nĩwe wa maingĩria mamũhe kĩ mamũhe wĩra. That's conflict of interest. Yes. Na ndeto nĩ mũkwenda mũmĩkinyi haraihu tondu Kamau Kahiũ na nĩtũrenda nginya ndeto ici kinyĩre deputy president o aratindĩka ithurano ici Jeff general ĩtagwo atĩa AGM nĩyo ĩtagia ithurano arenda gũkorwo na AGM igĩrĩ nĩkĩ na nĩ mbeca cia mũkũria cireka atĩa cirahũthĩka nĩ areke kambuni ciothe cithiĩ na ibuku rĩrĩkũ na watho tũthira watho na ndageciria ithuĩ nĩtũretigĩra onerwo oke atũmane gwakwa hĩndĩ ya ithurano one ũrĩa tũgekana nake ithuĩ gũtirĩ director na ndĩrakwĩra haha Jeff na Nyox tondũ nĩnjigĩte na directors rĩu arĩa mekuo ndagĩka ĩno andũ acio nĩ marutĩire mũkũria wĩra na gũtirĩ kũndũ marathiĩ na andũ acio marauga tũrĩ a mũrorongo ndũĩ nĩo matũrĩte factory icio ndĩrakwĩra tũgacoka haha ũnjĩra nĩ igana maracokire na no ndĩ igũcokia kaũndũ haha hanini getha tũgĩcokanĩria kĩu rĩ tondũ inyuothe mĩena yothe mũrauga arĩmi mena inyuĩ rĩ aya mararũrũnganaga nĩa atĩrĩ apotige onyokathi nĩ ũronire TV-inĩ no ĩno yanyu arĩmi a zone 2 and 3 arĩmi makimakana it was there about a week ago nĩ ithuĩ nĩ arĩmi o enye marauge reke nkwĩre makahũrũra thiari kũu reke moke na hena ũndũ ũngĩ Jeff no era andũ aya atĩ tondũ nĩo marĩ kuo nĩo magũcoka na ici kwĩna nyanake nyingĩ mũno ciĩyumĩrĩtie kwĩna andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie na nĩndakwĩra Jeff nyamũ ici ciarĩ cia shares nĩcio ciatũmaga andũ aya matũre kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ici cietagwo andũ cietagwo proxy nĩcio ciatũmaga Jeff andũ aya matũre kũndũ kũrĩkũ kũrĩa ndĩrakwĩra tugwete marĩtwa atĩ mũndũ aikara KTDA mĩaka 24 Nyox 24 years that's your company rĩrĩa atuĩka yaku ona mendaga gũcenjia rĩu tondũ nĩ marutirwo nyama kanua Jeff we nĩũrona nyama ĩyo yarutwo kanua na ithuĩ na matigatwendere igwa ithuĩ merwo deputy president na president matigekinya mbere itu na ithuĩ tũtwarithĩtie wĩra wa cai na mũtaratara na gũtirĩ kĩndũ gĩthiĩ thank you
Twari horo wigi mukuria twina Bote muthuriti Bote twina Ndungu na twina mundu gwitwa Susana ici cia macani ngwiciarĩire haga githina anga ndikoragwo inje kana ithu tureganaga kari biro ku turaga no gitogotani handu utari kindu rona munene ona ithu iguaga na kirekire gothere muno-ini wa Susana ugaga wenda thukumite cia macani thukumite cia kenera Bote Unarikia. Twarikia. Mudongo augire, if it's working. Why fix it? If it's working. If it's working. Yes. Even if it means kuhihinya andu aria angi. Reke ngwire, siasa cia macani-ini. Citirehagwo ni directors. Acha. Cirehagwo ni mukuria mwenyewe. Na ndagika ino ndigũcihe andu mukuria arathania. Yes. Sasa reke ndimuria kiuria giki na ningumurite twi offer. Ndamurora ri, ndiona mwina miaka ya gwitwo awa. Na wabici icio muraikara ri mwina kairi tutaka getagwo Rose hindi mugukimithura na uguo kuria macani-ini ni bicere kumuratuonia ithui andu ethi chokia we niwe muthuri niwe wanjira mutajiri chokia kiutage secondary o mundu no maka ndela ukumuta kaundu kamwe ukarugamira haki yaku haki no karumia watho horo gukimana tani ni gukimana ri no gukime ene no gukimana watho oguo tu watho gukimana watho no ti ngundi watho tu hatiri undu uthio ndari mwega mwanake ngimona muthuri ngimona Ndungu ngimona muthuri wa Susana mugena mahinda mega asante thaitha tucia